Arui bara mau aria matigarite riu ni mathaithite thirikari ya President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua kumaririkana na kumayua riao riria mari muoyo. Makiaria thutha wa gucemania giikaro-ini kia umwe wa arui bara ya mau niwe General Kiambati mwena wa Ngorika kaunti-ini ya Nyandarua maugite aingi ao thutha wa kwira wiyathi wa bururi uyu aingi ao matigirwo moko matheri. Tene kwari Kenyatta Day yegithira kuroka Mashujaa Day o tutitikagirio kwaria toguo riu ndaria haha ni ndaigua ndakenda muno tutitikagirio no guthomago andu makoya ngari magathie kuria itu kainuka maguru kindu kiria njigua gikiro ri tumundu twa mau ri tutigarite tuigana o uguo tu tumundu no ti andu oi ngai uguo noguo nie njiguaga tutiahirwo mbeca icio cierirwo na twaroire bururi uyu wetagwo White Highland na White Highland niyo no tukinyite na mwatona guku ni ura wigurire mugunda tiko ye twaheirwo na hanini ithuĩ tondu tutengeraga tuhurwo mbica we ugatengera hau uhatikage uri ungi nigetha uhurwo mbica ihirwo ku. Kuhitukira mwaria wao General John Kiboko maugite ni mehariirie gucemania na munini wa President Rigathi Gachagua riria igukorwo agicemania na atongoria angi a ruriri kuma kirima-ini na niguo mamutwarire makaya mao. Makamu wa rais ndaiguire akiuga atiriri ni mwana wa mau ningumuhoya ihoya Bwana Gachagua witikire uheane appointment andu a mau wikare thĩ nao ndagĩka 10 ungienda tafadhali riu ni ihoya ungienda. Kiboko augite njamba ici cia mau ithiete na mbere na kuhuruka ni undu wa kuhatikwo ni ukuru o hamwe na ukia munene o riri thigino na thakame yao irakenwo ni andu angi aria matanyitire itemi ona hanini kuingata nyakeru. Nyari icon twahiro wiyathi ri ndithite thirikari ya Ngeretha yuke thikurie Kimathi tonu mamuthikire ango matiamuragire ri makimurute kwao tondu kene ahiro wiyathi ango mamutwarie kwao oke guku gwituka. Ihinda-inĩ riu arui bara ya mau ni moritie thirikari cia kaunti onacio kumarũmbũiya o rĩrĩ magathĩrĩirie thirikari ya gavana wa kabere wa Nyandarua Francis Kimemia ni undu wa kurutithia mwao njirũngi iria ciakwamĩte mĩĩrĩ-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.